Ephesians chapter 6 verse number what? Number 12. Verse number 12. Barashito totiroaga na mwiri na thakame. Thoma riu. Efeso 6:12 Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti kũgiana kwa arĩa mena mwĩrĩ na thakame. No nĩ gwa kũgiana na mothamaki. Nĩ gwa kũgiana na mothamaki. Ona mahinya. Ona arĩa mathanaga thĩ ĩno ĩna nduma. Ona arĩa mathaga thĩ ĩno ĩna nduma. Ona mbũtũ cia maroho moru mekũrĩa igũrũ. Ona mbũtũ cia maroho moru mekũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, oya indo ciothe cia Ngai cia ita. Oya indo ciothe cia Ngai cia ita. Nigetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa ũkarũra. Nigetha mũkahota gwĩtiria mũthenya ũrĩa gũkarũra. Ndikwenda ũkĩre hau mĩrogi. Ngwenda ũcokere rĩngĩ na rĩu wĩkĩre thauti ya mũndũrũme. Okay. Wĩkĩre umf. Rĩu thome na ũritũ weho na thauti ya aman. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti gwa kũgiana na arĩa mena mwĩrĩ na thakame. I'm telling you, ithuĩ tũtirĩ boxers. Ithuĩ tũtirĩ taekwondo. Ithuĩ tũtirĩ karate. Ithuĩ tũtirĩ KDF. Barĩra tũroga ti KDF. Ithuĩ tũtirĩ GSU. Kũgiana gwitũ ti kwa mwĩrĩ na thakame. Na haha nĩ ngwenda kũmũteithia ũmũthĩ. Pastor Mureithi nĩ ndĩroya level ya deliverance yaku another level. Amen. Where I'll go with these people. Another level. Na tũgĩthiĩ kũrĩkia mwaka ũyũ tũrarĩkia twĩ another level of deliverance. Tondũ kũgiana gwitũ ti kwa mwĩrĩ na thakame. Niĩ ndirĩ na thĩna nawe. Kũgiana kũrĩa tũkĩgiana nawe nĩ tũcokanĩrie tũcoke rũciũ twendane. Nĩ tũhĩngĩcane hanini rũciũ twendana na mũthuri na mũtumia. Makiranagĩra ũtukũ mũthenya ũngĩ makaranĩria. Tondũ kũgiana gwitũ gũtirĩ ha. Nĩ andũ matarĩ mamenya mbara citũ itirĩ kũu. Nĩ kũrĩ mbara ũmũthĩ ngũmũguũrĩria mũtarĩ mwamenya ĩkoragwo kuo. Na nĩwe tũgiĩte mũno na nĩyo twĩ nayo. Nĩ ũndũ kũgiana gwitũ ti kwa mwĩrĩ na thakame. Nĩ kũgiana kwa. No nĩ gwa kũgiana na mothamaki. Nĩ kũgiana na mothamaki. Ona mahinya. Tabotiga hanini. Mothamaki na mahinya ndiũĩ kana hihi nĩ mũrataũkwo nĩ kĩĩ kĩu. Mothamaki na mahinya. Mothamaki ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya. Othamaki nĩ kĩĩ? Gũtirĩ othamaki ona ũrĩkũ ũngĩkaigua handũ hena othamaki ũtarĩ mbũtũ ciaguo. Wherever there is kingdom, there is army. Wherever there is kingdom, handũ hothe he mũthamaki nĩ harĩ othamaki. No thamaki ũrangĩragwo nĩ jeshi. Yes. Nda makorire haha rũri haha bara na gũthima rũri. Ndakora ngari ta 13 cia jeshi. Maumĩte othe thĩ. Wa marora gĩthaka-inĩ nĩ ta kĩmũtitũ. Arũme acio maranjĩkĩra guoya mũingĩ mũno. Tondũ wa mona kaide mũthamaki. Mũthamaki witũ president Uhuru Kenyatta ngĩthiĩ harĩa Uhuru Park. Ũrĩa okaga na gũtiũke thigari iria ithiaga ũguo mbere yake ũguo. Na makuo mau mangĩ mahana ta andũ macomoka tĩri-inĩ na makuo na mĩcinga nyitĩtwo ũguo ĩgĩtuĩkanĩirie haha angĩ ngui hatingĩkorwo angĩthiĩ kũu athi na atumia othe divorce gũtirĩ mũndũ ũngĩ notice president ũyũ makuo. Magegania mau ma mbũtũ nĩ makindĩraga ũnene. Gĩtũmi kĩa ndege kũgera hau igũrũ ĩkoragwo gwĩka atĩa neni na second ĩmwe. Ĩkoragwo ĩkĩonia the show of might. Mũthamaki akĩenda kuonania ũhoti no nene wake. Na nikio harĩ ikarĩte gĩtĩ-inĩ gũtirĩ mũthigari ũngĩhĩtũka arorete ũũ. Tiga ũrĩa ũrangĩraga kona tu matikegone. Aya angĩ othe. Na nĩ mũndũ ũmwe tu Ngai. Mũndũ ũmwe tu thĩinĩ wa andũ milioni 45. Nĩwe ũroretwo nĩ andũ acio. Tũrũkũmenya ũrĩa nĩwe commander in chief. Rĩu ta gĩcirio kĩndiru na mũndũ ta ũcio. Na mĩrogi arũgamĩte haha gũtwĩra atĩ tũrũaga na acio. Te bara itũ nĩ a Mothamaki. Nĩ muona ta twĩ safe. Tondũ marahoma na tũrũaga namo me ũkũrĩra-inĩ. They have already established the kingdom. Na rĩrĩa mũhoyaga ithuĩ tũhoyaga twĩ gũkũ thĩ.
ngai ya iguru ogwo ihoya rito riturikanie mbutu ni titaturanyitana hende thigari icio ciukaga ogwo na kiugo cikeina ogwo ikihuragirwo ndarama kwa iroretana muthamaki ari cio ire ruri tani ukagire gutwikaniria gatagati gacio ukagethie muthamaki we urohuruka uhoro mwathani akuhe kihuruko getathiraga na utheri wa hingo ciothe ugutheragie na ri muthuri arogamite ha gututhomera ati tukoragwo tukirua na mbutu ciriera-ini na ngai witu eiguru wacio gatagati ga ithuĩ nao he mbutu iria turabata tupenye nginya tukinye gwe kingdom itu ira ĩ more superior. How do we go about this? Muthuri haria kenda thoma atiriri riu kioei utacokera hau ni undu ucio ri oyai indo ciothe cia ngai cia ita oyai indo ciothe cia ngai cia ita ciothe twerwo ciothe cia ita getha mukahota gwitiria muthonyora gukarura niguo nituhunjitie kiu ni kindu gia ita nituinite nituworshipite nituhoete niturutite indo citu indo icio ciothe ni indo cia ita riria Daudi athire bara na haha niho ngwendaga kumuhunjiria muno kana kumurutira muno riria Daudi athire kurwa na Goliathu oya bagi yake kabagi-ini gake Biblia yugaga na nijue ni muthomaga Biblia yugaga kari na ihiga rimwe rioru muno makiria na hau hakandikwo rioru muno ihiga rioru muno rimwe. Amen. Etuko Biblia yugaga yugaga mari maigana tani nyonio wega aria maramenya ni maigana matano mari mahiga matano Goliathu mari igana mwe akuite matano niki ndukana thi bara na wiponi imwe ni amenyete ria mbere no ri miss ria keri no ri guthenda ni hinya uku guthitwo nda ria keri no ri gutheiru ri kuria okare mahititu o gathongostu kaukagaruke no akorwo ari muoyo niki akuite matano ni amenyaga one of these five rimwe no ri hura mutwe kiria gitumaga mumisi bara ni gukua kahiga kau gagacoka gakamisi thu. You live with an enemy oe muhonoku na we intercessor but you'll never be able kuruta thu gwaku ona ugithiomaga tondu you had only one weapon. Did you hear me? Kiondo-ini giaku ihoria weapons ya mahoya ya authority ya declaration ya command ya intercessory ya worship ya giving is a weapon ya service is a weapon. Nigetha ungisafu ngai usafu wana gutira kondo vya intercessory-ini wa intercede wana gutira kondo athia giving wa give wana gutira ndo gwikaga athia koina tu ko worship thafuri just be a psalmist dogeni na mahiga matano. Hallelujah. Thoerio muoyo ugitungata ngai haha iguru na wona waina haha miaka 13 na nduri kinya muthuri mundurume okugeithagia thama hau riu ukana guku aca njia kwaca makore kuria mari tonya guku tonya thiini riu. Hallelujah. No koma gwitigagira na guikara hanene njia kwaca guku thiini makuhiririe to matingi gukora hare ni hatheru muno niweka gucenjia weapon ara meroragira thene matani. I love movies na muno cia bara tondu ndi mundu wa bara. I'm a fighter. The Bible says, the book of Exodus chapter 12, that God is a man of war since the beginning. God himself is a man of war since the beginning. Kogo nani ya masoja in the army nikio ndiragira nyamu cia Jesu wenzangu nyonaga magirwa na mushingo uthira rithathi au teaga thega comora kahiu katiguo makaje kurona kahiu kagire magagate agacikoja riu ona cio tondu aturainitwo to fight all ways kana kuguthana githuri kana ni kumbu fata ni ararwa maroga na ni oikugira weapon yatho. They know how to take a weapon from the enemy. Ne mashemaga muthigari wa mwana ungiikaire uguo
akaigua oaitwo na ndegukaya nigetha angi matikaigwe ni akaya ekagwo uguo ngingo agakira mucinga wake koyo na mundu ane trained kuhuthira any type of a gun riu thona twina guhani ati inyue you only don't know one way o mucinga omwe atona thwe ngira kiayaguo ukurora urigwo uyu huthira gwatia uyu gura ne kare kugakuratha nginya kwi wirathe because you are not a good trained, you are not a well trained soldier. Omothe ndenda kumuingiria thi yake roho ko mbuto icio ikoragwo ndimwirira irutaga wira. Weapon number 1 ĩrĩa thũ ĩhũthĩraga gũkũnina ĩtagwo dream kũu nĩkuo ndĩrenda gũkũingĩria rĩu ũrĩa ũkũrũĩra kũu tondũ nĩkuo thĩna ũrĩ. Your enemy can use dream. Write it down. Thũ yaku no ĩhũthĩre kĩroto na ngwenda kwaria ũhoro wa kĩroto. Arĩa mangĩenda kwandĩka no wandĩke what is a dream. Dream nĩ revelation kana nĩ ũguũrio. The vision of activities going on in the spiritual world. Nĩ maũndũ makorwo magĩthiĩ na mbere makoneka magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho na kĩroto kĩonekaga only when man is sleeping. I'm waiting for those who are writing. The dream can only be seen when a man is sleeping. Kiroto kionekaga o rĩrĩa mũndũ etoro na roho wake wĩ muoyo. Mwĩrĩ wake wĩ toro no roho wake wĩ muoyo. Nĩ ũndũ wa kũguũrĩria mũndũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩ ya kĩroho. Arĩa mandĩkaga na gĩthũngũ kana right, it's a scene of the occurrences in the spiritual realm. Nĩ maũndũ ma kuonia mũndũ ũrĩa kũrathiĩ na mbere thĩ ya kĩroho rĩrĩa mwĩrĩ ũyũ waku wĩ toro. Rĩrĩa maitho maku mahingĩkĩte na ũgakoma. Ngwenda gũkwĩra kaũndũ kamwe, thĩ ya kĩroho gũtikomagwo. Kwa ngoma gũtikomagwo. Kwa Ngai gũtikomagwo. Kwanyu we kwanyu gũtikomagwo. We nĩwe ũkomaga. No na kũu thĩiniĩ kũu gwaku thĩiniĩ gũtikomagwo. Kũu kũũraga rĩrĩa mũndũ akua. Nĩgetha ũngĩgwa haha ũkue andũ mauge Miriam ndarĩ ho. No tũrakuona haha ũkomete. Ucio nĩ mwĩrĩ nĩguo ũkomire. No roho waku nĩ tano ndũgakuona rĩ. Ucio ndũkuaga na ndũrĩ hingo gakua. Na ndũkomaga ona hanini. Koguo rĩrĩa wĩ toro roho waku oyagwo nĩ mbũtũ ici rĩera-inĩ kana cia kĩngai kana cia kĩngoma. But you must be busy somewhere. You must be busy somewhere. Tondũ mwĩrĩ wakoma nĩgetha ũkũre no develop cells. Now thondeke metabolism na maũndũ ma digestion or whatever they happen when you are sleeping. Na tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũkuaga roho rĩ. Roho waku ũyũ waingĩra thĩ ya kĩroho kũu nĩkuo gwĩtagwo dream land, dream world. Wathiĩ thĩ ĩngĩ roho waku nĩrĩo wambata wathiĩ kũmenya ũrĩa Ngai endaga na no kuo ũmenyagĩra ũrĩa ngoma arutaga wĩra. No ũkĩre wĩ mũnogu mũno rũcinĩ ũigua nogete biũ tondũ wĩra ũrĩa ũrutĩire ngoma nĩ mũnene mũno iroto-inĩ. Kũrĩ andũ mararaga makĩgetha na wokĩra gũtirĩ igetha ona rĩmwe rĩkuo no rairio ũkĩgethera mũndũ. Na nĩ kũrĩ andũ mokĩraga makawoko etoro agokĩra kauma ũrĩrĩ na kahingũra mũrango na agathiĩ nginya ũguo story cia mũndũ akinyagĩrwo na gũkũ Bima Road athiĩte netoro ũtukũ akomire athiĩ tondũ mwĩrĩ wake na roho itinarekania. Rĩrĩa soul yake kwendaga gũ travel yakorwo so attached with the body koguo yakua nginya mwĩrĩ. Thĩinĩ wa kĩroto nĩkuo ũtũũro waku ũhithĩtwo. Ndiraria ũhoro wa vision. Kĩroto gĩaku nĩkuo ũtũũro waku ũhithĩtwo, mwega kana mũũru. Ngai oigaga atĩrĩrĩ, naugire atĩrĩrĩ, rĩrĩa atigire kwaragia na andũ one on one makaigua mũgambo wake, especially tiga Adamu na njaĩrĩ mbere ngĩmaririe nayo etagwo Enoko na Maria no gũthi mathire. Kuma hau akĩarĩria Musa na mũgambo arĩkia hau agĩtiga. Tengera ibuku rĩa Numbers ndarĩka ĩmwe ndari tagwo ndari cigana ndari Numbers 12 verse number 6.
agikimera atiri akimera atia riu taiguai uhoro wakwa uria ngumwira hangikorwo ni hari munabii thiina wanyu ri nie Jehova nie mwene ni nie ngemenyithagia hari we na undu wa kumuonia maundu ari toro na ndimwaririe na kiroto na riri ni oguo na undu wa kumuonia maundu na kiroto na ndimwionithagie riria ari toro Ngai akideclare akro kwina any prophecy newe ori mirehaga utuko wi toro koguo ndora mutakomaga ha please mutete communication ina Ngai geriona kondo komaga utuko kome muthenya nigetha Ngai arie nigetha Ngai ekete arie atene ni ndimumagirira na kiroto nigetha ndimwemenyithie ari toro riu kire kende muhe definition ya kiroto iroto source ni ithatu source ya mbere ni Ngai ogethoma Bible wega tondu tuguthoma aumireire mundu itagwo Juthufu mena aria nyina akimwira kiroto kia mbere kimwira ndona Ngai akimurehera emugunda iteya cia ngano 11 na giake gigatagati na ici ngirigiceirie kiu giake na cikainama na mwanyita hau agicoka agikora Jusufu ringi akimuhe kiroto kia njata 11 na riũa na mweri cinamĩrĩire yake akirekania na Josefu na ndaririe nake ringi ohoro umwigie. What does that mean? Program ya future yothe na destiny ya mwanake uyu yarikira kiroto-ini. Amwanyu uhoro wanyu warikeirio kiroto-ini kwa Ngai na ngiokirikirio kwa ngoma. Na ngwire undu umwe pastor Mureithi, mundu wothe woheirwo kiroto-ini ona ngitura haha deliverance ndakekeka. Kiongoria handu he gucenjia. Anything worked on you kiroto-ini ona ngitura hoyagirwo ndigekeka until oka retrieve the dream from the dreamer. Ginya rio ka retrieve the dream from the dreamer. Ogo nikuga atia muthamaki akirota tondu namenyerete kuhenio agita andu aria othe ogi akimera ndirarotire kiroto ndina kio kimaketie muno no ndikumwira ndirarotire atia inyuo mwambe mu retrieve kiroto mumenye aria ndirarotire nigatha mundaurire tariu reke ngore for sure uka brother muthuri angiguruka tondu agurukire kiroto-ini ningomwira aguruka andu othe magurukaga in a dream na nikionaga angi maguruka mumiraga bara koina agikuhunjia agurukeire in the dream mundu ungi mwika deliverance ni uri ungiamba retrieve the dream tondu muguruki ndangĩririkana retrieve a dream riu no ahote ku unlock the dream no hore kiroto kiria dikantratwarana kabisa maundu mako ndokire kejoke thutha hanini oyo ne Josefu na nika mwana kanini na nika ndigwa si mama yake alikuwa amekufa nyina ni akuite magatigwo na muru wa nyina Benjamin na destiny yake ndingirwo muru wa nyina tondu mamuthuire na ndingineo ithe tondu na understand ni mwana no erirwo kiroto-ini ati ayo othe orona ni magakuinamirira maundu maku marikagira kiroto-ini ni magakuinamirira na arikirio oguo riu ni eterera the fulfillment arenda gugakinyanira kiria arotire oguo niguo Ngai arutaga wira na kuo kiroto-ini ri no kuo mundu atharagirio destiny ciake in the same dream ediko muhe ohoro witoro ni kuhoro waku ninagirwo tari murogi agenda gutunya mutumia gutunya gotuku we wakoma makamwita no ngikagwo weto kiroto-ini ndugetike angi maharaganite ne gwitwo tuku agetika ingĩ kiroto-ini itejiguru gwetanwa Jerry ndauga hau etekeire no wathirĩire na arogi makoma kihoya tu etike they are praying rĩrĩa waikĩri kiroto kiu marahoya tu mathogothani maũndũ makauga we twĩtĩkie tu tĩnĩagwĩte wauga auguo tu ũhoro waku no wathire ha sa confirmation ngũka hau akorwo mũtirahanyita wega ndakwĩra atĩrĩrĩ iroto sources cio nĩ ithatũ kia Ngai
agikuhe program ya destiny yaku na kuria ukarikiria na ngomakie muno na ndi kana kwe mundu mwe haha wanathie kundu akona tari akorwo kuo nginya onage Ngai mitino ngiri ndamiona bara eno ni ndagera no practically nduri wakinya ku mbere yo wambite gutwarwo na hari mundu ruona guo ate Ngai nginya haha ngiri ndoka haha ti hageni ukaje kuria ndokite ri ona nyumba eno ngiri ndaona eno nyumba ngitonyete tareke nyone andu mari mona uguo na ugacoka ugekora kou okira kana thutha wa mwaka kana miaka uguo niguo iroto irutaga wira. Some people will end up ona mama thia kugura ugekora ni wagurire handu wonete tene muno wahahetwo hindi yo wahonire niro wahetwo uguo niguo Ngai iruta wira tondu wa time ni guhiahiwa. The other source of dreams niwe the second source of dream is you. Ifukuria ekresia sia umetaga ekreke okay Ecclesiastes siugaga atiriri oinge wa minoga utumaga mundu arote oinge wa minoga ni utumaga mundu arote oinge wa ruo rwa mirimo ta malaria cerebral malaria na guturwo ni ruo muno na andu aria maturaga na painkiller isiria ndito they dream a lot no iroto icio ti cia Ngai and they don't have any meaning in your life. Ukikarota rora the signature of the dream kiroto kiu no sainire kia Ngai kia ngoma kanewe nigatha ungihoerwo ni ndu wa kurota githugumo riri no ugathugumo na ruciu hatira ndi mahoya the notion ni waku ti Ngai we mundu muthugumi muno newe thina you manage your urination disorders. Kiroto gitengerio ni ngui ti Ngai ndagirutera gutumira andu magui cio ti Ngai ona hanini. Oingi wa minoga utumaga mundu arote minoga eriku watindo githoma gatheti na erario horo wa BBI na punguza muzigo mau no morira atanamo tondu mono manogetie mutwe waku adura meroragira pornography muno they have dreams ya insecure na secure ne roho wa mundurume ukage mundurume na agakoma nawe na akoma na practically it's a demon, it's a spiritual husband. Etogo secure insecure is a spiritual wife mutumia ugukotu kunoke ewe mwene no ti ngoma niwe hingurite thandawe ni uinge wa minoga yaku jisot kiroto kia Ngai niwe ndiraga nakio yaku nawe ndiru nakio eko we mundu uciraga negativity every time you are so negative hariwe mwene na hari andu ari angi ona riri thio toro you dream with negativities ti ngoma niwe ti Ngai niwe you can be the source of a dream. Nori watu matire mamenya gutaura maundu maya tondu kiroto kiria ki atharota andu ma spiritualizaga every dream tondu yoneka tari kiaga tari a positive dream ndironirio hasha ni thina waku ucio ogirota ugitengerio kihitwo tuirie kana wena mathire marakuhahura riro tari toro tondu kona mathire marakumakia riro tari toro ona wathi toro uriro togikinyirwo naya maragutengeria ni arawena mathire mao ti ngoma rimwe tukumaga ngoma hatarete toka enda ti ngoma thie Ngai agutethio ri hagathire kare andu karota uguo ringi the third source of dream is devil kehuma gya kiroto kingi ni shaitani iroto cia shaitani ni fani muno tondu cia kuroto kiumbuka utari mathagu no gekora mishamanio utaretitwo no toy ni kikiraririo no akora mwe mushamanio na muma na strangers na ndona menya uguthiite niki na ni guthire umbukite ungikarota we matatoine utoine yako na ndona menya uingirire niki no we ngari na thi kundu na ndui niku ti Ngai na tiwe eyo ni ngoma neyo minaga spirit of confusion hede waingirio kiroto-ini kia ngari itoine yako na wetikira kuingira ngari already you are thrown to confusion wokira hoya. That's how dreams works. Gutiri undu murito guku thi ku understand to ndiramuhe tondu kuu ni kuo mundu athiragira na ni kuo turagira kaire tukamwe ekamya kenana karotire gakoretwo ni mundu mudurume agikera ndirenda gwiteithia fata munene nako keri akimucokeria kiroto-ini witeithie o riu witeithie kahinda kau o riu thie kioro mundu ucio gicokeria kaire tukaikera mutwe waku niguo kioro gagikoma
agigeteithiria mutwe. To the age of that 5 now, muritu shudara hika. Leo ni hindirageria kwa unlock dream. Ate he mundu wahumberire riri wakwa na kahinda ga kioro. Ohoro kio githira hau. Ongekaro tokyo githia kana na nduri nako. Practically nduri na mwana no waro tokyo githia. That's a very dangerous dream. It means hindrance. Aikowe muhiku no taga ogeko hiki na wena muthuri haha orere na waroto ogeko hiki. It means your family is breaking down any time from there. Ogegakora we moiretu wena guo hiki oguo tiga kugatha ngai te baba riu ndahika no wanyonia asha gwikirwa neti ya moiretu we yo hiki we moiretu we kore nayo ni oraire nayo ne komini no wahikirio tene spiritually kungi ni kiarume mataga kuona no wanyitithanirio nginya utuko cio wekirirwo guo no rio wahikire so gutirio hiki ungi we mukawene we no gitura hoinaga no turi hoyagiro ni pastor Muriithi we mukawene na wahikeire in the dream. Nikio ngurire deliverance yaku ni kwambata tondu nguo icio ko ni mundu wekiritwo neti no kinya mwambo mumeru no kinya beruto. I don't know whether you are running something. Ni murathoma kindu? Yes. Ando aingĩ ma stagnated tha ici. They are stagnated because ni ma engagirwo tene in the spiritual world. They are already engaged. They are already engaged. Maundu marĩa makoragwo kĩroto-inĩ tondũ wa mahinda nĩ maundu matano. Thutha wa kuona iroto ici ithatũ itanauma hau nĩ wega ũkeyũragia source wokĩra rũcinĩ. What is the source or kĩhumo gĩa kĩroto gĩakwa? Nĩ mĩnoga yakwa nĩ Ngai kana nĩ ngoma? Tondũ mangĩkorwo nĩ mathĩna wĩrehereire ũnengere Ngai ndangĩkuohora nĩ tondũ nengerete mũndũ cekiete gũcaina iria kũrĩhe. Ngai ndangĩgũteithia na hau nĩ we. When we win a thing. Na kio kia ngoma ni undiru na kio na spiritual help. Nigetha we ohore. Mundu mwana otire akometio the kihuru ifoko. Ahuri to ifoko pio akometio the. You know, gukomio the horo ifoko kominaga demotion. Akwa wewera weterere magumirira we. Wathi ikoroketio the madaraka na matharau no kaimugitio. Arikie kuhurwo rira mundu ramuhuraga no gakirio gakirugama nake akiguthukira kiboko kiu akimugarura akimwanura nyingi kuri icio. He conquered. Every dream is conquered in the dream. Na ti maundu mothe magucokeria Ngai ngatho warota te baba ni uguo ta riu Gideon akora muthamaga Bible areheirwo ki I'll come there nigatho kurane maundu tondu Ngai ona mwatura haha mutikaigwa Ngai akiaria ate goko iguru tumuigwe Ngai uga waithera tarora ida Ngai ahuthiraga ithui tutonua twake nake kwaria nawe ni riria witoro taru goko thaicio gutuni nyaha gutiri mundu hutio ni ngoma onau tondu ngoma ni iramenya ndi guku nicio ni njukire number 2 nicio nyumba ino ni theru riu cikuria nja inyuothe mwi safe nginya uri koma. Shaitani abiriria wira wake hau hindio witoro. Adamu makie amurie madagitari na maria me guku gutire morimo ona umwe urwaragwo muthenya. No disease tiga ya mugwatanio ira gwatanagia andu mari toro eno enge yothe nyitaga andu utuku. Cells cia cancer ci developaga utuku. Homa ithondekekaga utuku. Mutiganaga andu mukiaragia good night rucino kira kwa sina sauti. Kakuna anda kwa kuso. Wow. Nora komiro kiaragia. Sioko tuko witoro. Through the dream. Siakuwa thauti. Modo gutire modo wa boy baigego muthenya. Maibago tuko. Okira rucine hano. Gutire modo riraga maitho muthenya. Otuko nino mathingagwo na matongo tondu thamaki ni wothe gutikomagwo tondu thamaki wothe wina mbutu cia kurangira kuhara gwaku uharagio utuko ungigekora ugi swim in the mud uratubira ndoro-ini uguo kominaga ni wathira ukurutaira watuhuna bia ciaku ciothe ni ciatokoyanio. That's what they do. Na magakuonia through the dream gira ndoro-ini
Ukiukira rucini, go for deliverance. Okoro kiria thamaki na nyama njithe. That is witchcraft. You are being hunted by witchcraft. Wagiro ukitengerete muno kanitha-ini uria we hakuhi, ohoero no ria giathi. You purge in the blood of Jesus whatever is inside you. Whatever they did put inside you. On initiation. Tari wa ruthona matukaga devil worshipari. Kore rwasa mnene saitani. Atene ni saitani we mwega. Ni ugo sho ugo saitani. Na demonoku oski. Asa ndukamuona. You are initiated at night. Or initiated kwa witaro. Initiation happens when you are sleeping. Tia tumukona nanake. And the Bible says in the book of First, Second Corinthians, don't know first or second. Second Corinthians. I don't know whether Pastor Murithi you can locate that for me. Second Corinthians chapter 11 verse 14. Korintho wa keri 11:14. 11:14. Mutikana heneke. Shaitani hano ta muraika wa theri. Nukinyita hau. Mukinyu. Naguo oguo ti oriro nigukorwo shaitani onake niahenanagia na mulaika wotheri niahenanagia na mulaika wotheri hakiri oguo ri ti undu munene ndungata ciake nacio igikorwo cihananitie na ndungata cia uhoro wa uthingu igua ndikana mwanyita hau miruke cokera ringi andu andino ta manyita. You know we are in a class today. Ndio maana mnaona sina haraka. Naguo oguo ti oriro oguo ti ithero reke ndimwire thoko shaitani nigukorwo shaitani onake nehananagia na mulaika wa utheri. Shaitani nehananagia na mulaika wa utheri na ikorwo ni oguo ri ti uhuthu ona ndungata ciake gwetua ta ndungata cia uthingu. Hakiri oguo ri ti undu munene ndungata cia Ngai nacio igakorwo cihananitie na ndungata cia uhoro wa uthingu. Thikiriria haha aikorwo ngoma no etue urakero ndukana makene kuono like now andu amwe haha mathathayagia kindu gutari na goka nginya kuruta ira urimirirwo ni Ngai utuku tondu simple mundu ramumire aguma na white garment kumira na nguo njeru ti Ngai woka ukimira ni githuri kiho kina nguo cia white theru muno na nderu tari managed na njuri tari managed na moko mena giko cio ti muraika asa na mara mothe oka gwika rucini ni ukona ore gwikikaga na ndamucokerera ringi gutire mundu urwaraga muthenya maundu mau mekikaga utuku na nikyo Biblia ga kesheni mukiomba that does not mean twage gukomata turire tuikaire thi kurabatara gikomo kerigiciria na thakame no getie iroto iria njega tu tiroto cia gukayana kugiriria. Are you getting me? Yes. Tondu shaitani no etue no egarure na etue no ngiaga gutaukwo ni meanings icira ni kumufundithia ro ringi you'll never know. Taru ukikora na kiroto kina family yako coka ore mwe wona your husband is missing or your wife is missing, that means hena gikuo kira plano giake, a death is being worked on somewhere. Either ni murimu mutino afarafara kana tho, that missing, abrupt missing na no urutagwo utuko reke njoke hari maundu maria mundu onaga iroto-ini. Ndiramufundithia kuhuthira ihiga ringi thiini wa maria matano no hotani wa ainge anyu okwambia umuthi when you work in your dreams. Amen. Tondu mwanyu moheirwo kou ma ikene na microphone ha njere andu amaheana iroto iria marotete ona angi marathi guthira ni monetio like now ara mathikiririe eulogy ya muini witu na turendete wirika guthie John D. Matthew muiritu wake ugire atia muiritu wa brother yake 3 days before niliona gari ya dadi imekuja imepita imeingia roundabout na ikashika moto naguo maundu maingi mekikagira kuri andu makwa monetwo ni mundu kana taru nie the bishop wanyu na tungatire makwa haha ongirota umwe wa Biblia akeiyitwo ukaihenya muno na umenyithie horo ucio when your Bible is stolen ginya we mwene it means uhoro waku akiroho ni wathi, you are finished spiritually. Oh, you see somebody coming in your house slowly, nakue any of your property. What should you do in the spiritual world? Arrest the thief. Kamata huyo mwizi. Tora muthigari ekaga. Kamata practically. Na ufunge. If you don't do that, you are conquered. No, I know.
ngĩmwĩra maũndũ matano na andũ. Are you ready to write it down? Ndarĩkia ũrĩa ũkuona kĩũria na wanjũria. Gĩkĩ nĩkĩo kĩhunjio kĩa mbere gwĩtĩkĩria mũndũ orie kĩũria. Because I want to take I'm doing deliverance. Maũndũ matano marĩa monagwo kĩroto-inĩ. 1 nĩ character.